Thikũ 48 mbere ya gĩthurano kĩnene gĩtabanĩtio gũkũ bũrũri-inĩ, atongoria na ngwatanĩro itiganĩte cia kĩũteti nĩ mathiĩte na mbere na mĩhang'o ya kũmatha kura cia gĩthurano gĩkĩ ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Hapa niko na jamba ya rũrĩrĩ. Mũthĩ mũnini wa mũhũranĩri ũtongoria wa bũrũri na kĩama kĩa UDA Rigathĩ Gachagua atongoririe gĩkundi kĩa ambunge gũtabania kambĩini kaunti-inĩ ya Nakuru, kũrĩa matuĩkanirie matũra ma Shalom, Rongai, Heshima, Bahati, Kabazi na marĩkĩrĩrie Subukia, gũkũ makĩmathĩra ngwatanĩro yao na mũtongoria wao William Ruto kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũyũ. Mũthuri ũcio tũracindana nake agacindwo nĩ William Ruto na kura nyingĩ gũkĩra iria cindĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta. Kuma kũrĩa Western nĩ mũrona Weta na ma-DVD ya Kenya Kwanza. Niĩ ndĩrenda kaũndũ kamwe, mũthuri ũrĩa twamũinũkia ndakanathiĩ gĩconoko kĩrĩa ararehaga kũrĩa Jakaranda. Uhuru ameenda kuzimia peke yake. Mbunge wake wĩtagwo Moses Kuria nĩ wa William Ruto. Women rep wake wĩtagwo wa Muchomba nĩ wa William Ruto. Seneta wake wĩtagwo wa Matagi nĩ wa William Ruto. MCA wake nĩ wa William Ruto. Na kĩrĩa wiki atongoria nĩ mahũthĩrire mũcemanio ũyũ gũteanĩria njatũkano iria ikoretwo ho gatagatĩ ka mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri na Seneta Susan Kĩhika, arĩa manĩrĩire kũnyitana harĩ kũmatha kura cia gĩthurano gĩũkĩte marĩ hamwe thutha wa gũkorwo magĩũkanĩrĩra kwa ihinda. Tũrũĩte no tũrũaga kaingĩ tondũ tũrĩ acukari ithuerĩ. Ũguo tuokĩra waigua atĩ harĩa nĩ haraikirio mahiga, handũ ha kwamba kũũria kũrathire atĩa, ngoka na AK47 ngauga ĩkũ Kĩmani, no rĩu twĩ hamwe na githĩ tiguo. Nĩ mwakenera gũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe, mũtikenyonia na moko. Huyu ni mtoto wetu, mtakubali apige mtoto wetu? Mtakubali? Haya, kura ya Susan Kĩhika tuone ni ngapi? Kabisa kabisa kabisa. Wale wanafikiria tuko na mgawanyiko katika Kenya, kwanza waambie ngo. Susan Kĩhika na Kimani Ngũnjiri wako hapa kwa hapa, na nimekuja hapa leo Bahati kama rafiki yao kudhibitisha ya kwamba father and daughter wako pamoja chini ya William Samoei Ruto. Ciĩgiĩ kũnina ndũgamano nake mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria nĩ acokereirie mĩcemanio ya Kenya Kwanza thutha wa kũmĩng'athĩria kaunti-inĩ ya Kiambu, agĩtetia gũthutũkanio gwa ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya kambĩini icio. Atongoria nĩ mokĩrĩire gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui makiuga nĩ aremetwo nĩ wĩra ũrĩa aheirwo nĩ mũingĩ wa kaunti ĩno mĩaka 5 mĩhĩtũku, kuona akoretwo agĩthiũrũrũka kambĩini-inĩ cia Azimio, ũndũ ũrĩa morĩtie mũingĩ wa kaunti ĩno gũthura atongoria arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa UDM. Mũmwĩre Susan ararĩ haha na araugire ũtanamba gũka gũcocera andũ wambe ũtuonie bara iria wakĩte Bahati. Ũtanamba gũka gũcocera andũ ũtuonie maĩ marĩa ũtwĩkĩrĩire Bahati. Ũtanoka gũcecera andũ ũtuonie ECD iria twakĩire na arimũ arĩa twandĩkĩire. Ũtanoka gũcocera andũ ũtuonie thibitarĩ citũ ndawa ciĩkũ. Nĩguo na acoke atuonie ciana citũ kana nĩandĩkĩte na mawĩra kũrĩa angĩtũriganĩtie na ũũ. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.